Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũbango wa kũhe arutwo irio macukuru-inĩ, thirikari ĩthiĩte na mbere na gwetha mĩaramano ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũthinga mwatũka wa ng'aragu macukuru-inĩ, na rĩu iroria anyiti itemi metĩkĩre kwĩyumĩria kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Akiamũkĩra na kũrekereria ũteithio wa tani ngiri 25 cia ngano na tani ngiri 16 cia mũhĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, mũnini wa president augĩte ũteithio ũyũ kuma bũrũri-inĩ wa Ukraine nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo kuma kũndũ kũrĩa kwahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu kĩndĩria kĩrathi, kuona cukuru nyingĩ icigo-inĩ ici nĩ igũmĩirwo nĩ wagi wa irio kũrĩ arutwo. Children under 5 years and expectant and lactating mothers face malnutrition. Millions of lives and livelihoods are at stake. With this delivery in a few days, that one expectant mother in Turkana or Tana River will have food in her plate. In a few days, that one lactating mother in Marsabit or Mandera will have food for her family and milk for her baby. In a few days, that one child in Samburu or Kitui will sleep with a full stomach. Thirikari ĩkoretwo ĩkinyitanĩra na mabũrũri matanyihĩire 90 hamwe na honge cia kĩmabũrũri kũhĩtana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ bũrũri-inĩ kuma yanĩrĩrwo ta kĩng'ũki mwaka wa 2021. We have not lost a single life because of famine. And I want to say, I really want to thank all the stakeholders for the support that you have accorded me in that role of coordinating the drought response, so that we can look for ways to keep our people alive and try to protect livelihoods. I want to thank you and I want to ask for continued support as we go into the future. Gũkinyagia rĩu, andũ matanyihĩire milioni 5.4 nĩ mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu, na mahiũ matanyihĩire milioni 2.6 nĩ makuĩte kumana na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.